Ihenya-inĩ rĩa thirikari kuongerera magoti na kuibaibia kĩgĩna kĩrĩa irongania kũrĩ mũingĩ, rĩu wa Kenya nĩ mekũrika mũhuko makĩria nĩguo kwandĩkithia ciana cio ciaciarwo, kwamũkĩra ibandĩ, kwandĩkithia ikuo na kana gũcenjia maũndũ matiganĩte ibandĩ-inĩ na kandi cia gũciarwo. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũthathaũri wa mawatho na mĩtaratara ĩkĩenda kũmenya gĩtũmi kĩa marĩhi maya kuongererwo. The principal amount here which is affects the majority of the people is the one for 200. We increased from 50 to 200. But the last time it was done was 36 years ago. You know, for 36 years, you have not increased, so you have just increased. That is not good enough reason. Kuoya kandi ya gũciarwo kuongereirwo nginya ciringi 200 kuma ciringi 50. Rĩrĩ kuoya marũa ma kwandĩkithia gĩkuũ mongereirwo kuma ciringi 50 nginya ciringi 200. Rĩu gũcererwo kwandĩkithia gĩkuũ Akenya marĩrĩhagio ciringi 500 kuma ciringi 150. Rĩrĩ gũcererwo kwandĩkithia gũciarwo kwa mwana mũciari arĩrĩhaga ciringi 1000 kuma ciringi 90 tu. Nakuo gũcenjia maũndũ kandi-inĩ ya gũciarwo mũciari arĩrĩhaga ciringi 1000 kuma ciringi 130. Toguo tu ciana ciakinyia mĩaka 18 itirĩhagwo ibandĩ tũhũ, aciari marĩrĩhagĩra ciringi 300. Naguo thogora wa kuoya kĩbandĩ rĩngĩ thutha wa gũte wongereirwo na maita 10 kuma ciringi 100 nginya ciringi 1000. I think the common man should not be punished because of not reviewing the charges. So the increase should be a bit gradual. Which is more tedious, to register and to create that database, or just to correct something that is already in existence? I think that one you need to be a bit reasonable, because that entry may have been occasioned by the staff. Kamĩtĩ ĩno ya mbunge rĩu yathĩte rũhonge rwa wandĩkithia wa andũ kũnyihanyihia marĩhi maya nĩguo gũthaĩrĩra mũingĩ. Put an amount, say, to issue a replacement for an old ID, or to transition from the current ID to Maisha number, it will cost 300 shillings. It should be cheaper than replacement. Na rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũrĩra ndebe mĩbango ya gũtwara Akenya nja wa bũrũri kũruta mawĩra, mathogora ma kuoya passport mongereirwo na maita merĩ. Passport ya page 34 ĩroywo na ciringi 7500, ya page 50 ĩkoywo na ciringi 9500, nayo ya page 66 kuma ciringi 7500 nginya ciringi 12500. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.